Thursday gwita tugane aramiri tariki na ithathatũ mweri wa kanana mwaka wa 2026 gatheti na ithatu gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation odumwe na gatheti ya PD tukorora kiogo kinene kana maria mekirirwo muno tuke turengano ishigano na thiini wa gatheti ici ciothe ithatu. Gatheti ya The Standard ni areti horogia mutongoria wa bururi William Ruto na thirikari yake atiru matuikite andu mataremenya. Thirikari ironeka ndina mibango mirumu tondu guku maundu marekwo oroguo kiundutho makageria korora na haha mageko wona maundu matina korwo makiagira magacenjia magatigana maundu macio makageria maundu mangi makigeria kuona hihi ni ha maundu makorwo makiagirira kuratwika ati riu eno thirikari ndiremenya irambiriria maundu igatigana namo ikambiriria mangi ikameheria ikoya makoretwo makiruta wira na hau gabere ikameheria. Uguo niguo thirikari eno ireka na thirikari eno ikoretwo ikiruguria mibango mingi muno. Mibango irakorwo ikirugurio na ndohio na inegene ringi muno. Akenya makirwo ati eno mibango ni kumateithia no mibango iyo wona yakorwo ikirema kana Akenya wona marega mibango ino thirikari igakorwo igitigana na mibango iyo kana igatiganiria nayo kahora ikamieheria ne kabelia mibango igi ithenye ria mibango iyo irakoretwo ikiambiriria. Gatheti ene rogati ino thirikari ni ya trial and error ni yago kugeria ikageria ndokana kuruta wira ri reke tukeherere wona karuta wira no wega no mibango mingi watwika ati thirikari ikoretwo kigeria na yakorwo ikiambiriria ino mibango yothe ndirakorwo ikiruta wira uria kwagiriire. Gatheti ya The Standard nigwetariirie wega. Gatheti ya The Daily Nation mutongoria wa kiama kia DCP na noye wari deputy president wa kere wa bururi uyu wa Kenya Rigathi wa Gachagua ni hanite mikana kuri ateti aria marenda gukorwo makigira thiini wa kiama giake kia DCP na muno aria makoretwo makiuma thiini wa kiama kiria kirathana kana marenda kuma thiini wa kiama kiria kirathana gia thirikari ya Kenya Kwanza muno kiama kia UDA tondaruga ati aya ni mabati gukorwo magithurimwo wega. Oino ndo okete thutha wa atongori thiini wa kiama kiu kia DCP gukorwo magitabania mishamanio kihiri makoretwo na mishamanio mingi muno mishamanio ya Kenya 19 ya gukorwo makiaririria uria makorwo makiamukira andu aria marenda gukorwo magithamira thiini wa kiama kia DCP no mushamanio wa muthia wari mushamanio wa 19 na wakorirwo utakurikirira wega tondu kuri tariki kuri mweri muhituku Senator kule mwena wa Murang'a John Yuto mena atongoria ange 15 no mekinyite kule mwena wa Outspan kule mwena wa Nyeri na mari thiini wa mushamanio wa kiama kia DCP nigetha makorwo makiaririria uria makorwo makigira thiini wa kiama giki no magakuiguana. John Yuto mena atongoria ange 15 makiumururuka thiini wa mushamanio uyu. Ino mishamanio ndakonda gutariria 19 ni mishamanio koretwo kihanika kuma oriria Gachagua akorirwo agithie kule mwena wa Munyoro na akiuga ati ni akorwo akihingira kana akorwo agikara thi na gwiciria na gwithuthuria o thiku 45. Riu mishamanio gikika mishamanio 18 wa 19 ndawarikireire wega na niguo atumire ukorwo gwithondekwo kamiti ya andu mugwanja na kamiti ino nathondekirwo thiini wa kiama kia DCP ya andu mugwanja ni ya gukorwo igithuthuria wega na guthurima na kuhunga mahuri atongoria aria othe marenda kuingira thiini wa kiama kia DCP kuma ciama-ini iria ingi. Muikariri giti wa kamiti iyo ya andu aya mugwanja ni senator wa kule mwena wa Nyandarua John Mithu augite ati ndimamukirite mahoya kana tugene ihoya kana tugene ta marua kana wendi wa atongoria 816 aya na atongoria marina ite thiini wa bururi witu wa Kenya na aya othe atongoria 816 atongoria 816 aya othe marenda kuingira thiini wa kiama kia DCP na thiini wa kiama kia DCP ni gikiugite ati ni undu wa ngucanio haha na haria no nginya kugithondekwo kamiti ya andu mugwanja aria makorwo magithuthuria aria othe marenda kuingira thiini wa kiama giki kia DCP. Mithu augite ati hari atongoria acio othe 816 kwina cabinet secretaries tugiwa ni ministers 5 marenda kuingira thiini wa kiama kia DCP goko ni kuga marenda gutiganiria thirikari mamikiria moko maingira thiini wa kiama kia DCP acio ni cabinet secretaries 5 kwina principal secretaries 8 kwina MP 83 MPs marenda kuingira thiini wa kiama kia DCP kwina senators 5 maikitie ihoya metikirwo thiini wa kiama kia DCP kwina governor 4 maikitie ihoya makorwo makiingira thiini wa kiama kia DCP kana metikirio kuingira thiini wa kiama kia DCP acio angi matigara ni MCAs ondo mwena atongoria ngurani thiini wa bururi witu wa Kenya na angi onao ni atongoria a kambuni cia githirikari iria tetaga na githungu state corporations. Iyo ni gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere ogwo niguo ikoretwo igiteterithia wega. Gatheti ya PD gatheti ya People Daily
karatathi ka mbere karauga ati kwina tatina domena iturwa ne iturwa cia ngathi cia iguru thiini wa bururi witu wa Kenya re mathugundite mubango wa gucenjia undu mwe na kuongerera iturwa cia wathani thiini wa bururi witu wa Kenya nire twetaga na githungu executive na atongoria aya mendekithĩtie ati riboti ĩrĩa yandĩkĩtwo ya NADCO na gũtuĩka nĩ yakorirwo ĩgĩteanĩrio riboti ĩrĩa yarĩ ya NADCO ũrĩa augĩte makoro makĩoya maũndũ maigana na makoro makĩmarutithia wĩra ũrĩa warĩ cabinet secretary Moses Kuria nĩwe wendekithĩtie gũcokerwo kwa mũbango ũyũ wa BBI ona gũtuĩka nĩ yakorirwo kĩreganwo nayo nĩ igoti akauga atĩ he maũndũ mamwe mangĩteithia bũrũri witũ wa Kenya nĩmo arakĩenda makorwo magĩkĩrutithia wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na ũkĩririkane BBI nĩ yakoretwo ĩkĩendekithia itura ikorwo ikĩandandũrwo harĩa rũgongo thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri na BBI nĩ yaugĩte no yendekithie kana yakoretwo ĩkĩendekithia gũkorwo kwĩna itura ciganona gĩtura kĩrĩa kĩnene mũno nĩ gĩa president haha rungu rwake gũkorwo kwĩna deputy wake nĩwe deputy president rungu rwa deputy president gũkorwo kwĩna gĩtura gĩa prime minister rungu rwa prime minister gũkorwo kwĩna deputy prime ministers erĩ na oho BBI nĩ yendekithĩtie gũkoragwo kwĩna wabici ya official opposition leader kana mũtongoria wa mwena wa ũregani icio nĩ iturwa cirakĩoneka ĩkorwo thirikari nĩ gwĩtĩkĩra kana atongoria nĩ makorwo magĩtĩkĩra na makorwo makĩarĩrĩria ndeto ĩno ĩngĩhĩtũkio icio nacio iturwa tũrĩkoragwo nacio no kona gĩtuĩka atĩ atongoria amwe marakorwo magĩtindĩka ndeto ĩno nĩ harĩa marona nĩ magabatara iturwa ciganona wona gĩthurano gĩakwo kĩa mwaka wa 2027 nĩkĩo marakorwo magĩtindĩka ndeto ĩno mũno tũgĩcokereria tũmũrĩke ngathĩti ya The Standard kumo harĩa kĩambĩrĩria yore mutambo nituracokereria right nakonda kuhuturira kwira ati wewe ta murimi ikono rafanira gufatara mahiu maku makoro makiruga maina umithio wega uri ufatara korogeka ni guthia haria thiine wa duka ya wendia wa irio cia mahiu na kiria ogwetia na irio cia Nice Choice Animal Feeds kuma Maize Jam guthia Dairy Meal guthia So and Winner Pig Finisher Chick Mash ciothe ciekuo ithondeketwo na quality ya iguru quality igakoro iri iguru few standard ya kire ugutigirira ati irio ici ni cia quality ya gĩkĩro kĩa igũrũ ũwate wahe mahiũ maku umithio okoro ũrĩ igũrũ kuna kuga atĩ ona kĩng'otore ũkorwo kĩrĩ kĩega ũkona kĩng'otore wega no ririkane aya kuma kũrĩa mwena wa Nice no magũthondekeire na magakorwo magĩkũrehere mũtu wa Nice Extra Premium ũrĩ mũtu wa ngima na mũtu wa ngano na oho mena mũcere wa Pishori wetagwo Nice Pure Pishori na oho gakũririkania kana ũkaririkanio atĩ kũrĩa mwena wa Mwea harĩa hetagwo Nice Digital City hau ũngĩingĩra no wĩke shopping yaku no wĩkĩre ngari yaku maguta na toroguo no korwo kĩrĩa nginya irio thĩinĩ wa mĩkawa ĩyo ya Nice Digital City kũrĩa mwena wa Mwea nĩ ũkwenda irio cigũgũtiga ũgĩcuna twarane cama karibu Royco Flavor Max haha irio njega ti kũbahatisha rĩrĩ nĩ ithabu well calculated ruga irio ciaku na Royco Cubes hamwe na fresh ingredients na haja ya ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max nĩ ũkuonaga stew gaku ka mboco ĩkĩra Royco Beef Cubes 2 na chili cube 1 ĩrĩa ĩna kabiribiri kwa umbali nayo haja ya ithabu rĩrĩ nĩ flavor to the max Royco Beef Cubes 2 plus 1 chili cube plus mboco is equals to flavor to the max. Ndũrabatara gwĩka transfer nyingĩ gũkĩra iria ciĩkagwo. KCB nĩ ĩhũthĩtie maũndũ. Ũrĩ na KCB no ũhote kũrĩhĩra motungata matiganĩte ta KRA taxes ona gwĩka payments ya KPLC. Kũmenya maingĩ megiĩ KCB nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbogua na Coconut mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Pata more popote ulipo na Safaricom. Up to double data for the same price. Sai, for 20 bob daily, unapata 250 MB up from 150 MB. For 99 bob daily, unapata 1.5 GB up from 1 GB. For 1000 bob monthly, unapata 21 GB up from 10 GB. That's up to double data daily, weekly and monthly ya kujinice, kujituma na kufanya kazi popote ulipo. Buy your bundle kupitia My One app *544# or *555# upate more. Safaricom, popote ulipo. Aya na kuririkania nĩ atĩ wewe ta mũhori wa biacara o wothe ũhoro wĩgiĩ gũkorana kwa ndandora biacara yaku nĩ ũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa meciria maku hĩndĩ ciothe no ũkorwo nĩ county ĩngĩ ũrenda gũkorwo ũgĩtwara biacara yaku no ũkorwo nĩ customers ũrenda gũkorwo ũgĩkinyĩra na maũndũ mangĩ ta macio no hena kĩũria kĩmwe mũruna waku wa gũgũtirithia thĩinĩ wa maũndũ maya mothe nĩ ũrĩkũ Stanbic Bank nĩ mamenyete atĩ family businesses kana biacara cia family ikoragwo igĩbatara mũno kũhũrwo njeki kĩmbeca na kĩmataro na ikorwo biacara yaku nĩ ikinyĩte itemi rĩrĩa ũkorwo kana nĩ ikinyĩte gĩkĩro kĩrĩa thĩinĩ
wa gikiro kiu kege obata ukoro kigira thini wa rohonge orothe rwa Stanbic Bank no kumacerera thini wa rohonge orothe thini wa bengi ciao kana wigira thini wa www.stanbicbank.co.ke nigetha mukoro mugitwarana ikinya gwa ikinya nĩ thinashara na ndagĩka 47 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgetekere ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatere ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. kameme kau mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Na ngathĩti ya Standard ĩgatarĩria wega ũrĩa thirikari ĩno ĩtuĩkĩte ya kũrũgarũga kuma mwena ũyũ gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ ndakwĩra ĩratuĩka nĩ thirikari ya trial and error. Ĩrageria mwena ũyũ wona kwahĩtana ĩkarũga mwena ũrĩa ũngĩ kwahĩtana ĩgacoka mwena ũyũ ũngĩ ĩgeretie gũkorwo ĩgĩcenjia mĩbango mĩingĩ mũno. Nĩ mĩbango nginya yanakorwo ĩkĩruta wĩra kana wakamũira ĩgĩrĩte thĩinĩ wa wathani nĩ akoretwo ĩgĩkora mĩbango yarutaga wĩra gwa kahinda ĩgakorwo ĩkĩmĩcenjia. Na thirikari ĩcenjetie maũndũ hakuhĩ mothe kuma gĩthomo gũthiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ ũngania wa magoti, ũheani wa ngombo, ona nginya ũhoro wĩgiĩ thaĩrĩra cia maũndũ matiganĩte. Gũtirĩ kĩndũ ĩtageretie gũkorwo ĩgĩcenjia, no mĩbango ĩrĩa mĩingĩ mũno ĩkoretwo ĩkĩrehe nĩ mĩbango ĩrĩa ĩcokete ningĩ ĩkawakoboba na thutha ũcio. Ririkana nĩ thirikari yakoretwo ĩgĩthondekwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa kũhe andũ kana kũhe mũkenya mũno wa kawaida mwĩhoko atĩ mũtũrĩre wake nĩ ũgakorwo kĩgacĩra na ingĩra thĩinĩ wa wathani. Nĩ agĩkorirwo kĩoheo wathani na gĩkĩrio kura na njĩra nene mũno, no thutha ũyũ rĩu Akenya no kũrĩra marauga atĩ thirikari ĩno no maũndũ ĩracenjia ndĩrakorwo ĩkĩmeciria, no maũndũ marakorwo magĩcenjia makĩgeria hihi kana maũndũ nĩ makorwo magĩikara wega, no Akenya no maithori menamo nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio maũndũ maingĩ mũno. Mifango mĩingĩ nĩ ĩrĩa ya President Ruto we mwene anakorwo akĩrũgũria na kuonithia Akenya atĩ ĩno nĩyo mĩbango ĩrĩa mĩagĩrĩru mũno ya gũthondeka bũrũri witũ wa Kenya kĩmbeca o ũndũ ũmwe na kĩũtonga. Na ũndũ mĩbango ĩno yothe ona thengia gũkorwo nĩ ĩhũthĩrĩte mabilioni maingĩ mũno ya mbeca ĩkagũmĩrwo nĩ mathĩna maingĩ mũno nginya ũhoro wĩgiĩ ungumania, ĩno yothe no kũrĩra yũrĩire thĩ. Na kũringana na ataaramu egiĩ wathani ũndũ ũmwe na ũteti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya marauga atĩ thĩinĩ wa mogarũrũku maya mothe mũtongoria wa bũrũri maũndũ marĩa akoretwo akĩgeria gũkorwo agĩka nĩ gũthondeka kana gũtiga legacy thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩ ta mũndũ wanakorwo agĩciria bũrũri witũ wa Kenya. No marauga atĩ legacy nĩ atigĩte, ona gũtuĩka legacy ĩrĩa atigĩte ti ya gũkenia Akenya. Legacy ĩrĩa atigĩte nĩ ya kuonia mũkenya atĩ wendi wake ndũrakorwo ũkĩrũmbũiyo, tondũ wendi wake warĩ akorwo akĩrutwo harĩa thĩ rĩtagwo bottom up approach akorwo akĩrutwo harĩa thĩ na bambatĩrio na rũmũ Kenya nĩ ariganĩire. Ataramu marauga atĩ akorwo hihi mũtongoria wa bũrũri ndaramenya kana hihi mũtongoria wa bũrũri ndakoretwo agĩciria Akenya nĩ tondũ andũ arĩa mamũrigicĩirie, na akorwo hihi nĩ arakorwo akĩmenya mathĩna marĩa Akenya menamo nĩ kuonania atĩ ndarakorwo akĩmeciria ona hanini. Nĩ mĩbango mĩingĩ mũno yanakorwo ĩgĩcenjio na wakamĩrĩ tũkinyĩte harĩ mĩbango ĩyo. Rĩu ngathĩti ĩno namũrĩke kauga atĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ekĩte na ũrĩa ambĩrĩirie nĩ acokete kũrĩa State House, no ndacokete gwĩciria kana gũthugunda maũndũ ma gũkorwo agĩtindĩka bũrũri witũ wa Kenya na mbere. Maũndũ marĩa acokereirie nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩcemanio kĩhĩri o mũthenya kũrĩa State House, na arĩa marakorwo magĩkinyia kũu nĩ ikundi itiganĩte cia Akenya. Wona makinya kũrĩa makaheo irio makarĩa makaigania makahũna wega, thutha ũcio makorwo makĩheo mbeca iria ciretwo nĩ handouts kana empowerment. Thutha ũcio magakorwo makiuma kũu mena ciĩranĩro kĩhĩri, ciĩranĩro nyingĩ mũno marakorwo merĩirwo, nacio marauma nacio cirĩ nyingĩ mũno kũrĩa State House. Rĩu mũtongoria wa bũrũri kĩrĩa areka no kwĩrĩra Akenya, nĩ acokete o harĩa eragĩra Akenya handũ ha gũkorwo akĩrutithia wĩra mĩbango ĩrĩa akoretwo akĩruta kana akoretwo akĩambĩrĩria. Rĩu mĩbango ĩrĩa arakoretwo akĩarĩrĩria mũno kahinda kahĩtũkĩte nĩ riganĩire, na rĩu acokete o kũrĩa State House. Na harĩ mĩbango ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩcenjia nĩ hamwe na mũbango wa ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university. Ririkana thirikari ĩno ĩtanoya wathani nĩ kwarĩ na mũtaratara wa kũhe arutwo a university mbeca nĩgetha makorwo magĩcihũthĩra thĩinĩ wa mathomo mao thĩinĩ wa university. No thirikari ĩno ona yoka nĩ yakorirwo ĩgĩcenjia mũtaratara ũcio wothe, ĩkĩenjia mũtaratara ũrĩa yaugaga atĩ nĩ student centered approach.
murutwo agathuthurio kwao goikaraga atia kana maikaraga atia nyumba yao ihana atia ni mari ngari ni mari baithikiri maundu ta macio nimo marakorwo makimurikwo kana makirorwo hindira murutwo arakorwo agithii gukuria mbeca cia githomo kia university na mutaratara ucio no akorirwo na ihingica nyingi muno na riu mutaratara uyu kuratwika ni ugucenjio o ringi riu mutongoria wa bururi he mubango abangite wa gutigirira ati riu mubango uyu arekirite mweru wa kuhe arutwo a university mbeca naguo ni wacenjio o ringi na thirikari iratanya ati ni ukorwo kihitukio kuria bunge na wana mahitukio kuria bunge ukorwo kianjia kuruta wira mweri turorete mweri wa September tu mweri wa kanana riu koguo mweri turorete mweri wa September mweri wa kenda niguo thirikari iratanya ati mutaratara uyu mweru ni ukorwo kianjia kurutithia wira uko ni kuga ati arutwo makiria ma 294 matiramenya makorwo makiingira university na mutaratara uriku ni mutaratara uri rari hau mbere kana ni mutaratara uyu mweru thirikari enda ukorwo igicenjia o ringi ori twina thikũ cigana nona wakamwira magikinyite ihinda rĩa kuingira thiini wa universities. Oho mutongoria wa bururi ni arega kuga ati ni aratanya kana arabanga maundu makorwo makiagira thiini wa githomo kia university na kauga ati mathomo mothe ma university wona arikiriria mubango uria enaguo marikoragwo matari na marihi o mothe gukorwo kwina free university education. Mubango ungi wanakorwo gicenjio ni mubango uria wetagwo Hustler Fund. Ugiririkana kiugo giki Hustler ni kiugo kiahuthiritwo muno thiini wa campaign cia kika campaign na thutha ucio kiuga ati wona aingĩ ni akorwo agithondeka Hustler Fund iria akorirwo agithondeka na riu mutaratara wa Hustler Fund kana uheani wa ngombo thini wa mutaratara wa Hustler Fund ni toko hofanite riu mutongoria wa bururi ni ehereire mubango uyu na riu mubango uria arekirira muno ndagikino ni ungi uretwo Nyota Fund mutaratara kana mubango wa Hustler Fund ukanjia gukobofana ni undu wa Kenya gukorwo moete mbeca na makao gukorwo magicokia ciringi bilioni 90 nicio cikiritwo thini wa mutaratara wa Hustler Fund no Kenya rema korirwo makioya mbeca ti aige makorirwo magicokia Kenya makiria ma milioni 28 na makorirwo makioya mbeca ici na kuratwika ndagikino gicunjĩ kia 20 harĩ igana kia mbeca icio itire cia cokio ni makiria ma ciringi bilioni 12 iria Kenya maregete nacio no kiririkane Hustler Fund yari ya guteithia ati mama boga na eteithia andu a boda boda na andu a biashara nini thina mutaratara uria ndakuririkania wetagwo bottom up no ru mĩario ya ruto ni cenjetie na icenjetie akariganirwo ni mama boga akariganirwo ni boda boda undu mwe na horia biashara iria nini riu mutaratara wake ni wa gutigirira ati bururi witu wa Kenya na wa Kenya harĩ mabũrũri maria makoragwo marĩ harĩa igũrũ muno maria matongu piu na maria mena mbeca wega thikũ cigana na hĩtũku nĩ rakorirwo kiuga nĩ gũkorwo kwĩna Vision 2060 kuma 2030 thutha mwaka wa 2060 rĩu atongoria matiganĩte mũno a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũndũ ũmwe na Kalonzo Musyoka nĩ makoretwo makĩmenereria mũtaratara ũyũ wa Vision 2060 makoria atĩrĩrĩ mũkenya wa kawaida ena mathĩna mũkenya wa kawaida na wamwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno no ndũrĩ wahingia ũngĩgĩtigana na maya wamwĩrĩire atĩa na maria marangia mũkenya wa kawaida utengere o nginya mabũrũri maria mathiete na mbere mabũrũri maria urenda tukorwo tugikinyira tugiakinya mwaka wa 2060 fata munene rigithiti a Kenya makorwo makirutirwo wira macio mana hau mbere ri ni twakorwo tukimarora wona twakinya kuacio ni atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro. Ataramu na thuthuria a kiuteti makoretwo makiuga ati mutongoria wa bururi President William Ruto maundu maria areka no maundu ma arenda gukorwo agithondeka maundu ma kwirorerwo no ti maundu ma kurutira a Kenya wira. Gatheti rauga areka maundu optics rather than substance handu ha kurutira wira a Kenya kana gwika maundu maria maguteithia a Kenya uria mutongoria wa bururi areka ni guthondeka maundu maria maroneka maria marakenia o maitho no matirarutira a Kenya wira na makiuga ati he bata mutongoria wa bururi akorwo agicokereria na akorwo akiririkana ati a Kenya nio mamuheire kura na makiuga ni makorwo kurutirwo wira no ndagikeno maundu maria areka no maundu matarahutia mu Kenya wa kawaida. Mangi mutongoria wa bururi akoretwo agicenjia ni megie uteti undu mwena mwathanire wa bururi witu wa Kenya kuma mweri wa September mwaka wa 2022 kuma riria akorirwo akioya wabici President Ruto nakoretwo agicenjia uhoro wigi uteti na kiharo kia uteti aria makoretwo makimung'ethera na njira nene muno ang'etheri ake a njira nene muno acio ni akoretwo akimauha na akorwo akimaikia muhuko riu aingi ao kwa jare mamuhuraga wega bara njega kiuteti acio amaikitie muhuko marakoya oro riawe akorwo oiga
atongoria a mũng'ethanĩro ndakorwo kwĩra makoretwo makimeneria ndeto ĩno na makauga atĩ handũ ha gũteng'era nginya mwaka wa 2060 he bata tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa marakorwo makĩhinyĩrĩria a Kenya ndagĩka-inĩ ĩno. He mũbango ũngĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno nĩ mũbango wa SHIF, tũwĩte mũbango wa SHA. Ririkana na hau mbere hakoretwo hena mũtaratara wa NHIF na thirikari ya Ruto ona yoya ũtongoria yokire ĩgĩcenjia mũtaratara ũyũ na kĩonine gĩkĩrehe mũtaratara ũyũ wa SHIF kana wa SHA na rĩu nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Tarĩu kiumia kĩhĩtũku mandagĩtarĩ nĩ marakorirwo makĩheana mũkana atĩ nĩ magakorwo makĩgoma. Maragoma nĩkĩ? Thikĩrĩria. Mandagĩtarĩ aya maugĩte atĩ matikoragwo makĩrũmbũiyo nĩ mũtaratara ũyũ wa SHA. Mandagĩtarĩ makanegena makauga atĩ arwaru mokaga thĩinĩ wa mathibitarĩ mao kana kũrĩa mararuta wĩra makakorwo makimarora wega na makakorwo makimarigita. Arwaru aya makorwo makĩrĩhĩrwo nĩ SHA, no ndagĩtarĩ ũyũ ũrathĩngĩcĩra kana ũrakorwo akĩrigita mũrwaru ũyũ we wona arwara tondũ makorwo mandĩkithĩtwo kana mandĩkithĩtwo thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA, we ndagĩtarĩ ũyũ mwene ndararĩhĩrwo nĩ SHA. Gũkũ nĩ kuga atĩ wĩ ndagĩtarĩ nĩ ndoka kana mũndũ nĩoka mũrwaru wamũrigita wamũhe ndawa na akorwo akĩrĩhĩrwo nĩ SHA, no we mũthenya ũrĩa wakorwo ũkĩnyitwo nĩ ndwari wona wathiĩ thibitarĩ oyo hihi ũraruta wĩra kana thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ mũtaratara ũrĩa wa SHA ndũrakorwo ũgĩkũrũmbũiya ona hanini. Na to mandagĩtarĩ ona arimũ nao nĩ manegenete. Ririkana arimũ nĩ merega gũkorwo magĩthamio kuma mũtaratara-inĩ wa private wa ũheani wa ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ magĩkĩrwo thĩinĩ wa SHA, no rĩu onao marauga mũtaratara ũyũ ndũrakorwo ũkĩmarutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na tũrĩ thĩinĩ wa ndeto ihana orote kana kuhanĩrĩria na ĩyo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ga kerĩ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ abangĩte gũcenjia ũheani wa mbeca cia gĩthomo kĩa university o rĩngĩ. Ũyũ nĩ mũbango wakoretwo ũkĩruta wĩra na harĩa gabere agĩcenjia akĩrehe mũbango ũngĩ ũkĩaga kũruta wĩra ũrĩa ndakwĩra wĩtagwo student centered, no rĩu mũbango ũyũ nĩ ũrakorwo ũgĩcenjio o rĩngĩ. Rĩu CEO wa HELB kana rũhonge rũheanaga mbeca kũrĩ arutwo a university rwĩtagwo HELB etagwo Geoffrey Monari. Geoffrey Monari nĩ akorire kinya kũrĩa bunge na aratwara wendekithia wa gũcenjia mũtaratara wa ũheani wa mbeca kũrĩ arutwo a university na mũtaratara ũrĩa ũkorwo ũgĩcenjio kana ũkorwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa ithenya rĩa HELB nĩ mũtaratara ũratanya atĩ nĩ ũrĩkoragwo ũkĩũngania ciringi birioni 100 o mwaka na ici nĩ mbeca iria ikoragwo igĩkombithio kũrĩ arutwo kũringana na kothi ĩrĩa mũndũ areka na kũringana na kothi ĩyo ũreka rĩ wona warĩkia rĩ nĩ ũgakorwo wĩna wĩra na mbeca ici cikuma kũ? Ciringi ici birioni 100 o mwaka rĩ ikuma kũ? Cikuma kũrĩ aciari o ũndũ ũmwe na onjoria na arutwo arĩa marĩkirie mathomo thĩinĩ wa university aya nĩ marakorwo makĩneana mbeca ciringi birioni 100. Gĩkĩ kĩgĩna kũratuĩka gũkorwo gĩkĩrwo thĩinĩ wa bengi njerũ ĩgũthondekwo na bengi ĩno ĩkuma kũ? Thikĩrĩria. Bengi ĩno ĩkuma thĩinĩ wa rũhonge rwa HELB o ũndũ ũmwe na Universities Fund nĩyo ĩtagwo UF o ũndũ ũmwe na rũhonge rwĩtagwo Technical and Vocational Education and Training Funding Board. Icio ciothe ibunjwo wona ciabunjwo cituranĩrwo hamwe ithondeke bengi ĩretwo TEFA. TEFA nĩ kuga atĩa? Tertiary Education Funding Authority. Ĩno nĩ ta bengi ĩrĩkorwo ĩkĩamũkĩra ciringi birioni 100 ĩkonjorithia wona yonjorithia ĩgakombithia arutwo arĩa marathiĩ thĩinĩ wa universities magacoka makarĩha o ta ũrĩa mũndũ arĩhaga roni rwa kawaida. TEFA ĩrĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Tiga wĩra wa gũkorwo ĩgĩkombithia arutwo aya mbeca icio yakorwo ĩkĩamũkĩra ciringi birioni 100 iria we ũgũkorwo ũgĩtwara kuo kuonjorithĩria kuo ĩgũkorwo ĩkĩonjorithia na ũhoro wĩgiĩ wendia wa education bonds. Body iria ciendagio thĩinĩ wa Nairobi Securities Exchange nĩcio cirĩkorwo igĩtũma TEFA ĩkorwo ĩkĩona mbeca. Na tũgĩcoka harĩ TEFA ĩno ndakwĩretwo Tertiary Education Funding Authority ĩrĩkorwo ĩthũrimwo na kũrorwo wega nĩ Capital Market Authority tondũ wĩra wayo ũrĩkorwo wĩ rungu rwa Capital Market Authority thĩinĩ wa Nairobi Securities Exchange thĩinĩ wa wendia wa bodi. Gũkũ nĩ kuga atĩ aciari aya o ũndũ ũmwe na onjoria makaheana mbia ciao ikaingĩra thĩinĩ wa TEFA. TEFA nayo ĩkoya mbeca ici ĩkendia bodi ĩgathondeka mbeca. Aciari aya na onjoria aya makaheagwo mbeca kumana na mbeca iria makorwo magĩkĩra kũrĩa. Koguo we wĩta Mũkenya wĩna mweke gũkorwo ũgĩtwara mbia ciaku thĩinĩ wa TEFA ĩgakorwo ĩkĩendia bodi na ĩgakorwo ĩkombithia arutwo mbeca ici. Mbeca iria ciakorwo ikĩrĩhwo irĩ ta interest we nĩwe ũrĩkorwo ũkĩamũkĩra arĩ ta interest yaku. Oho thirikari nĩ bangĩte mũbango oro ũngĩ
Uri rauga ati ni gukorwo igitikiria a Kenya aria mena ciana makorwo makigaga mbeca thiini wa scheme kana thikimu o thiini wa teba oro ino kuria we wita mu Kenya wina mwana waku iwe grade 1 ukaja kumigira kigina o kahora ugakorwo kiga mbeca o kahora no mbeca ici ni iria murutwo uyu kana mwana uyu waku agakorwo akihuthira wona akinya thiini wa university goko ni kuga ati ugakorwo kiga mbia o kahora mbeca ici wona akinya university hada ukorwo gicoka muhuko o ringi mbia icio nicio irioyagwo kana uri korwo kioya ukamurihira mathomo make ma university. Ucio ni mubango wa kere. Mubango wa gatatu naguo thirikari ni bangite gukorwo igitengerania na aria makorirwo makioya mbeca thiini wa HELB. Moya mbeca thiini wa HELB matire marikia kuriha na mubango uria thirikari inaguo ni gutigirira ati aya ni makorwo makiriha na makoriha na njira iriku ni gukorwo ikimaguciriria makorwo makiriha kuringana na woni wa mbeca wa o mundu gwa kawaida HELB ikorwo ikihe mundu kigina kigana na tene kio urikorwo kiriha o mweri no riu we ugikorwo wakoretwo kioya ngombo thiini wa HELB muikarire na HELB mwaranirie ukorwo kiuga urionaga mbeca cigana o mweri na tukirora mathabu haria marugamire megie mbeca iri koretwo itekuoneka kana unyihu wa mbeca cia HELB kana cia githomo kia universities ni ati mwaka-ini wa 2024 2024-2025 ne kwari na unyihu wa ciringi bilioni 9.6 mwaka wa 2025-2026 wa kigina ne kwari na unyihu wa ciringi bilioni 11.3 thiini wa thukuru cia universities mwaka wa 2026-2027 niguo mwaka uyu turi wa kigina kwina unyihu uria ukoretwo ukioneka ugukorwo kwa ciringi bilioni 16.5 16.5 billion na gutogea kinya mwaka wa kigina wa 2030-2031 wakorwo kwina unyihu wa ciringi bilioni 351 goko ni kuga ati thirikari no nginya igeka kaundu nigethe tigirire ati mbeca ici ni ciakorwo ikioneka mbia ici ni ciakorwo ikioneka nikio irakiambiriria bengi iyo ndakwira bengi iria we wita mu Kenya urikorwo kionjorithia nacio mbeca ici wona wakira kuria ukarihagwo interest mbia icio igakombithagio arutwo magakorwo magithoma nacio na macio no mamwetu maria makire thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi.